Gikuyu-ini tene ni gwakoragwo ng'aragu ya ngigi iria yaumanaga na itono kuria mahuti ma mimera na yekagirwo horohio ni athuri na ngigi icio cikahuka. No ngigi iria citonyete bururi-ini kahinda-ini gaka citire cirekirwo horohio ya unduire o tiga athinjiri Ngai aya magomanite kanitha-ini wa Calvary Chosen Center mwena wa Thika kwihinga na kuhoya. Mahoya maya mambĩrĩirie mwena wa Juja Farm kaunti-inĩ ya Kiambu kuria kurerikana ngigi ici nĩ irĩkĩtie kuhovanĩria mĩgũnda ya andũ. Mehumbĩte matonyo ma ngunia na maiyũirwo nĩ wĩnyihia mambĩka mahoya mũgũnda-inĩ ũyũ arĩ kĩambĩrĩria gĩa kuria kũngĩ megũkorwo magĩcera. Gũkũ makĩgerekania ngigi ici na ũmaramari ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ na kuhoya andũ merire. Na kwa ũndũ ũcio nĩ twĩtĩkĩtie ithuĩ njĩra itũ ĩmwe ya kweheria maũndũ macio mothe tũragerera thĩinĩ wa bũrũri witũ na mbara iria tũragerera itiganĩte nĩ gũthiĩ na kuhoya na gũthaitha Ngai. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao David Gakuyo Ngari, athĩnjĩri Ngai aya marĩ na muoroto wa gwĩkinyia kaunti-inĩ iria ngigi icio irĩ na gũtabania mahoya. No mahoyete Akristiano gwĩtheria na kuhoya na atumia magĩthaithwo marĩrĩre Ngai. Ningĩ nĩ mathingatĩte mũingĩ ũhe atongoria nginya agĩthirikari gĩtĩo nĩguo matikanyitwo nĩ kĩrumi. Nĩ twagĩrĩire ithuĩ ta andũ gũkorwo tũgĩtĩana, andũ matĩane okorwo nĩ thĩinĩ wa ũthamaki, mũthamaki ũrĩa ũrĩ ho atĩo na arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gwathana. Kwĩhumba ikonia nĩ njĩra ya kuonania wĩnyihia mũnene harĩ Ngai na nĩgetha atuĩke wa kũigua mahoya ma athĩnjĩri Ngai aya na atuĩke wa gũtwehereria ngigi bũrũri-inĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimogoro ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.